Nĩ mũcemanio wa mbere wa kĩama kĩa Jubilee kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ Nyeri. Mũcemanio ũrĩa ũtongoririo nĩ mũnini wa President William Ruto mbere ya kĩama kĩu kũrugũrio rũciũ nĩ President Uhuru Kenyatta. Na hĩndĩ ya mũcemanio ũcio ngaji igũrũ rĩa wamũrani kĩama-inĩ kĩu nĩ ũmwe wa marĩa Ruto ekwendekanaga kweheria. Hii kazi mingi tunataka tumalize kwa nomination. Alafu tukutane na hawa wengine kule mbele, tuwanyoroshe, tuendelee, Kenya iendelee na kupata maendeleo. I want to confirm to you without fear of contradiction that Jubilee believes in fairness. Kĩama gĩkĩ rĩu kĩranĩire gwatabanĩrio wa mũrani kamĩtĩ ya IEBC getha kũgacĩria waraganu. The government of Kenya will spend public resources to make sure that credible nominations are carried out in all political parties that are willing. We are challenging our colleagues that 10 months to the general election, 10 months to 2017 August, the die is cast. Sababu mimi ni mtabiri, mwaka ujao mambo imeisha. Oho Ruto nĩeranĩire marĩa thirikari ya Jubilee ĩkinyanĩirie wathani-inĩ wayo. Atongoria a ciama irĩ nani nĩrona makĩranĩra mwĩhoko wao na kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Nimesikia kwamba kuna watu wanaenda sijui Mombasa sijui kufanya nini. I want to tell them, if what they saw in 2013 shook them, they have not seen anything yet. Kutoka upande wa pwani tumeheshimika ndani ya chama. Kila mama amepata pahali pa kukaa. Wanakĩama gĩa PNU kĩrokire kwambĩka mũcemanio wa ajumbe ake gwĩtĩkanĩria kũingĩra kĩama-inĩ gĩkĩ kĩerũ kĩa Jubilee. Kĩama gĩkĩ gĩkoretwo na ngucanio na amemba amwe makĩregana na itanya rĩu. Sisi tunasema ya kwamba Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi hatuko hapa by chance. We are here because we are supposed to be here. Na sasa tunasema kwa maana nimepewa dakika moja, sisi kama walemavu Abunge matanyihire 30 na magavana eri nĩ amwe arĩa maigirĩte kĩama gĩkĩ kuma mũng'ethanĩro. Ningĩ nĩmeranĩire mwĩhoko na Jubilee gũkayũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Pwani sisi tena tumehama. Ukisikia mzee amekatiza safari yake kule magharibi kwenda pwani, ni kwa sababu anajua Mung'aro na wapwani wamehama. Thutha wa mũcemanio ũyũ wa mbere wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee, President Uhuru Kenyatta rĩu atanyĩtwo gũka gũkũ mũthenya wa rũciũ kũrugũria kĩama gĩkĩ. No kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere rĩu nĩ kwamũra arĩa megũtongoria kĩama gĩkĩ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Ngiribotera Inooro TV rĩtũrĩkũ na Macharia wa Gacuru.